na kairi tukage gatagwo Wairimu. Eh. Jukia na Nairobi. Jukia genogi. Eh. Thoka thaithi. Eh. Tukia na rea. Na karangu ne thoka. Athara ndutia tirine. Aduta tirine ri. Eh. Ngiruta tirine ni rea. Akinya jakira nyumba ngi. Ti othe twakira ni ucio witu itago kinywa. Ara twakira nyumba ngi ri. No, Sorry. Sister, Eni, no, Eni.